Na mbere na kũnyiha na makĩria kaunti-inĩ ya Murang'a, gũkĩrĩkana atĩ ũrĩmi wa kahũa nĩ ũkoretwo ũgĩtũngana na ihĩnga itiganĩte, arĩ hamwe na brokers kana tũrĩa nĩme, oro hamwe na ningĩ arĩa maramagũrĩra magakorwo makĩmagũrĩra na bei ya thĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte atĩ rĩu cigana nĩ cigana. Haya, gũkĩrĩ ũguo, nao mbeũ njĩthĩ nĩ mateanĩirie na njĩra nene ũrĩmi wa kahũa, thengia ya mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua gũthiĩ na mbere na kuga atĩ nĩ ĩnyitĩtie mũthiori gũtigĩrĩra atĩ kahũa nĩ gacokereria riri waguo, akiuga atĩ maũndũ nĩ matatũ: kahũa, iria na macani. Mwarĩ wa Njogu nĩaratarĩria. Ũrĩmi wa kahũa nĩ ũnyihĩte na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Murang'a, ona thengia wa thirikari ya bũrũri gũkorwo na mĩbango ya kũgacĩrithia kahũa gĩcigo-inĩ gĩkĩ, arĩmi makiuga nĩ marabatara kũheo mũigana wa kahũa nĩguo macokererie ũrĩmi-inĩ ũyũ. Fertilizer ni bei kali for now. So unaona like kahawa haina pesa for now, lakini ukilinganisha na makadamia, makadamia iko na pesa kuliko kahawa. Makĩaria gĩcagi-inĩ gĩa Gĩthima, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo, kaunti-inĩ ya Murang'a, arĩmi aya maugĩte marĩ na guoya nĩ ũndũ wa ũrĩa kĩo kĩao gĩkoretwo gĩkĩũrĩra thĩ na kũmatiga makĩrĩha mathirĩ ona thengia wa kũrĩma kahũa. Sasa ilikosa, mtoto amekosa shule, mtoto amefukuzwa shule kwa maana mzazi ana karo. Mtoto akienda kwa mtoto na mdogo akienda nje akifukuzwa mwezi mzima, hata mtoto ya kike utakuta ameharibika, mtoto ya kiume unakuta ameharibika, lakini si makosa ya mtoto. Efastus Mwaura akoretwo arĩ mũrĩmi wa kahũa kwa mĩaka mĩingĩ na aroiga gwa kahinda ka mĩaka 40 mĩhĩtũku kahũa karĩ thahabu na arĩmi nĩ mahotaga gũthomithia ciana ciao na gwaka manyũmba ma gũtũũra makĩhũthĩra mbeca cia kahũa, ngũrani na ũmũthĩ kũrĩa arĩmi matigĩtwo makĩrĩha Hapo mbeleni tukilima pesa yetu kwa njia mzuri, na tulikuwa tuna kwa njia ya rahisi sana. Watoto wetu walikuwa wamesoma. Saa hii ukienda kutembea katika hii area yangu utapata watoto wengi hawana degree, sababu tunalima kahawa, hatuna mshahara ya kutaka, hatuna malipo, inakuwa chini sana. Kenneth Murega nĩ mũndũ mwĩthĩ kuma itũũra-inĩ rĩrĩ na aroiga ye ndangĩambĩrĩria kũrĩma kahũa nĩ ũndũ onete aciari ake makĩnyarirĩka kahũa-inĩ. Unaweza anje lima kitu alafu unjui unaenda kuuzia nani? Ushawahi sikia hivyo? Hawa ni ya wasee juu sisi ukitupea haina faida, siwezi ingia kwa samba na hakuna pesa nitapata. Ukanipatia kahawa, naenda nachoma makaa, nauza na nitapata pesa. Mũrũgamĩrĩri wa atumia Murang'a Betty Maina arenda kũhe arĩmi mbeũ cia kũhanda kahũa cia gĩkĩro kĩa igũrũ, tondũ kahũa karĩa arĩmi makoretwo makĩhanda nĩ ga gĩkĩro kĩa thĩ na gatikoretwo gakĩruta maciaro mega. Kwetu tumeona wakulima wakienda waking'oa miti yao ya kahawa. Tutatengeneza maneno ya kahawa, lakini tukiongea maneno ya kahawa, sema tuangalie variety ya kahawa ambayo wakulima wetu wamepanda. Tunaona mapato ama production, it's very low. So we must have to check at the yield from the production. Is a farmer producing what they are supposed to produce from one bush or one plant? Are they producing? Do we have the right variety and are we producing to our maximum production from there? We need to watch out at the technologies we have in our factories. Mary wa Cuka na Recho wa Mbui nĩ andũ ethĩ arĩa maciarĩirwo kahũa-inĩ na makarererwo kuo, na maugĩte matingĩenda kũrĩma kahũa nĩ ũrĩa mathĩnĩkĩte kuona mĩgũnda ya kahũa ĩkoragwo ĩrĩ kũraihu. So mahali mtu anachuna tuseme from kwa shamba, lazima ukue kwa shamba, wanatoa kwa shamba kupeleka kwa factory, it's a distance. Kahawa haina bei for now. Juu ukipeleka kahawa kwa factory unapeleka na duthi, after kupeleka na duthi ile pesa, after ile as in venye wanapeananga after zenye ulilipa duthi, zenye uli buy fertilizer, analyze that, hakuna kitu na get. Ngĩribotera Mũthingi TV, niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu. Thengio, mwarĩ wa Njogu, nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Makĩria ma aruti wĩra 300 na makĩria kuma kambuni-inĩ ya Pyrethrum Board of Kenya.